Bururi wa Kenya ni unyitanire na mabũrũri mangĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro thĩ yothe. Mũthenya ũyũ ũkĩririkanwo rĩrĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na gũthingithia thĩ ng'ima. Na gũkũ bũrũri-inĩ andĩki a mohoro nĩ mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ na njĩra nene, na kũringana na kanjũ ya andĩki a mohoro MCK, ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe andĩki a mohoro matanyihĩire 3 nĩ makuĩte kumana na corona, gũkũ angĩ makĩria ma 300 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ, na wangĩ matanyihĩire 2,000 nĩ matete mawĩra mao kumana na moritũ ma COVID-19. With a lot of support from the National Assembly, we were able to roll out a journalist support grant where more than 147 media houses received funding to be able to sustain jobs and remain in operation. And more than 602 journalists have received also direct travel grants to do their stories. Na kiaria hĩndĩ ya kũririkana mũthĩ ũyũ, Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ ene nyũmba cia mohoro kũrora werũ mĩcara ya andĩki a mohoro, akiuga andĩki a mohoro nĩ mageragĩra moritũ maingĩ ĩrĩa nginyagia ĩigaga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ, gũkũ agĩcakaya ũrĩa ungumania wĩingĩrĩte nyũmba-inĩ cia mohoro. Today is my day to ask the media owners in this country to pay our children, their reporters and news crew very well. They deserve it. These people go to every length to get us the story. An example, a media house sending a reporter to cover some corruption issue in some health facility in my own county of Embu, but without any means of transport or facilitation whatsoever. Then expect that the same reporters will keep their integrity. Really? Let us be serious and honest with ourselves. Pay these reporters well and then demand integrity. Maya magĩthiaga na mbere na kuo taũni-inĩ ya Embu, andĩki a mohoro nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria ciĩko icio, makĩria makĩũria kĩhoto kĩa andĩki a mohoro 9 arĩa matongirio bara nĩ maabitha borithi kiumia kĩhĩtũku mwena wa mbere hĩndĩ ya aikari kũhamũrithio nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda. Uandishi ama mwanahabari, kuwa mwanahabari si kumaanisha wewe ni jangili. Uko pale kutafuta kazi, uko pale kutafuta pesa, uko pale kulia familia yako. Sema ni vibaya kwa polisi kupiga mwanahabari anapofanya kazi yake, kwa sababu hiyo ni kupatia mwanahabari uoga wa kufanya kazi yake. Mũrũrũngano otoyo nĩ wonekanire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na mateta moima otamaya gũkũ makĩheo motaro nĩ atongoria a kĩndini gũkorwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩ na waragania na matarĩ na ungumania. Let us really strengthen the freedom of the press and let us respect our journalists. They are also human beings like us and they work in very challenging situations, very stressful situations. And therefore we should be able to facilitate and make their work easier. And we wish to ask that media houses do come up with policies and implement them so that there is ease of access to mental health care by all journalists. Hadini Hakameme TV Getwa Waithira wa Kihara.